Nĩ gĩkundi kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhahithia ene mĩgũnda, kambuni cia wendia, o ũndũ ũmwe na wathani wa matũũra. Tũrĩa nĩme tũtũ tũkĩhũthĩra nyanake kũhamũrithia arĩa magũrĩte mĩgũnda ĩyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na thutha ũcio kũmetia gĩcunjĩ kĩa 25%. Kila mara tukifika kwa shopping center tunafuatwa na pikipiki, naye mzee anasema kama hamunikatii shamba basi endeni mahali mnajua, sababu area hii hakuna serikali, serikali imefika Kiserian. Kuna cartel kubwa sana area hiyo na wako na nguvu. Ĩmwe ya kambuni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgwĩte mũtego ũyũ nĩ Sukuma Self Help Group ĩrĩa ĩna amemba 30 na thutha wa kũgũra mũgũnda wa ĩka 100 mwaka wa 2012 mĩitũ ĩno yacokire kũmetia ĩka 25 kĩa hinya. Alisema lazima agawiwe 25 acres sababu area hiyo yote hiyo ndio ile sheria inatumika, na kama hatutafanya hivyo tusahau na shamba yetu. Na tulipojaribu kumwonyesha haturidhiki, ndio mtafaruku ulianza na tukaanza kuzuiwa kuingia kwa shamba letu. Minista wa mĩgũnda Kajiado nĩwe Hamilton Parseina augĩte mathĩna ma mĩgũnda nĩ ũndũ mararũmbũyania naguo na nĩ marahĩtana na gĩkundi kĩu kĩrĩa kĩrerĩkana gĩkoretwo gĩkĩnyarira mũingĩ. The law must be observed by all, and we want to reiterate the fact that we want to support those who stand for the truth and those who stand for justice. Rĩu amemba a kambuni ya Sukuma na Self Help Group nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra nĩ macokerio mũgũnda wao ũrĩa megũrĩire na thigino yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngigĩ wa Kĩnyanjui.